Muingi matũra-inĩ mamwe ma Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga ũkoretwo nduma-inĩ kwa ihinda rĩa mĩeri ĩtatũ kuma na wagi wa transformers na mĩhang'o ya ũthii wa na mbere gũkorwo ĩrũgamĩte. MCA wa Wamumu Gitonga Njirueche agĩũkĩrĩra kambuni ya ũtambia wa thitima ya Kenya Power kaunti-inĩ ya Kirinyaga harĩ kĩrĩa augĩte nĩ kwa gũtangĩkĩra mateta ma aikari. Ũngĩrora thitima ici he harĩa andũ maranegenaga na mararũrũnga na mũtithi tũciaga na Mheshimiwa Jamumo wa mwena wa mũtithi transformer yorire ikihura nginya thaa ici ndĩrĩ yathondekwo. Weche augĩte kaingĩ makoretwo makĩnyĩrio gũtabania mĩrũngano na mũingĩ nĩguo macokerio transformers iria irakuo mwena ũyũ. Gwĩ transformer ndarĩirwo haha ũguo nĩ gũthondekwo tũtũra tũthiaga na mũndũ etagwo Ruto mũnene wa thitima harĩa Kĩrũgũya ndatũiguaga na wewe Ruto wa KPLC Kirinyaga nakuja tena. Mimi nilikuja juu ya Bengoini lakini ningoje tena. I'm coming again because my people hawezi teseka ukiwa pale umeketi. Na unajua vizuri sana transformer ni wewe unafaa kuitisha mahali mnaitishaga za Kirinyaga. Mũrunawe wa Gathigiri na ũrĩa nĩwe mũtongoria wa rĩngĩ mbunge-inĩ ya Kirinyaga Benson Gahu akiuga mathibitarĩ-inĩ mamwe matawa marakio mathaa-inĩ ma ũtukũ nĩguo arwaru marigitwo. Tarĩu haha tũtũrĩte tũtarĩ thitima haha mũtithi thibitarĩ. Na nĩ gĩconoko mũno tondũ nginya arwaru marathondekwo na tawa yani na toci ya thimũ ũtheri wa thimũ na nĩ mahĩtia mũno. Na rĩu MC ona aria rĩngĩ mũgambo wake no mũnini na faction iyo nĩ yarutirwo. MC ndangĩhota gũteta maũndũ ta marĩkũ. Koguo nĩ tũrauga arĩa mekĩrĩirwo maũndũ macio ona matũhũthĩrie mbara marute wĩra ũrĩa ũbatiĩ. Gahu augĩte thĩna ũyũ ũcũngĩrĩirio nĩ kwaga kũiguĩkana kwa mũgambo wa MCA Samwea maũndũ-inĩ megiĩ ũtambia wa thitima. Mimi naomba tafadhali hizi transformers hapa Wamumu ward especially Rurie hapo kwa hospitali zichenjiwe because zinabeba watu wengi sana. Please Ruto, sikia mimi kwa sababu tutakuja na yule mheshimiwa wa pande ile nyingine Mutithi anaitwa Jamumo na tutakuja na watu wengi sana. Please for your kindness nisikie. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga njĩtagwo Wĩinaina wa Kĩarie.